Twacokereria ringi na ndona guku gwa Twitter murite ciuria nyingi muno tero he mundu gwitwo Githua wako ni aranjira no mwaka muhutie cia kwagira Senate mwihoko tondu kuragituika Senate ndinaruta wira mwega ndiuka ni ngigicaririe Senate no ni guko ngiuria bunge atona makirio bunge na marakimenya uria kuragithie na mbere no na tukiuragia kiuria kiu ri kiumia giki ni muronire mubunge wa kuria Sirisia ugwitwo John Waluke akiohwo miaka ndathona yegitaro gakinyo hakuhi 60 mena mutumia ugwitwo Grace Wahungu ni undu wa maundu megie ngukumio ya ciringi milioni 294 riu gona andu makiuria riu ni hihi to korwo ni bara ya ungumania ni hindi riu inyitite thinga kana ma nimo maciaro ma mbere ma bara ya ungumania Mheshimiwa Jane ndiwe kana ni urakiroreire nderetio ya mubunge mwenzenu ugwitwo John Waluke kuohwo miaka mingi muno na fine ya ciringi makiria ma bilioni 1 hihi riu ni hindi matunda ma ungumania marathi na mbere na kunyitikana Ecurire ke tukiaria uhoro wa ungumania ri twambage kumenya kana ni ungumania turaria uhoro waguo kana ni uteti nie ndiraiguire mehitia macio mekitwo miaka 17 mithiu ndiwe kana ni hindi igoti riokira kana ni hindi Waluke oneka ke ngwire bara ino ya ungumania ithuĩ nĩ tũronire ekirwo Senate na reke ngwire ũhoro ũcio nĩ ũrigithĩtie andũ kana hihi ũyũ ũrarekereirio ira kana ũrathambirio akohwo 17 years later kana nĩrĩo cira wake ũgacirwo rekei twĩtĩkĩre rĩu gũtirĩ bara ya ungumania ĩrarwo na ungumania rĩu nĩ ũteti ũrekwo gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ ni uraiguire senator wa governor wa Kirinyaga agitwira araigirirwo kana arahurwo ni undu wa BBI riu iyo ni siasa arehe iguru riu nake Waluke angiurio ni akumenya kiria kiratuma hurwo tondu gutire hindi ugitwira undu wekirwo 2004 ati ni hindi kwamenyeka ni kwari na ungumania na nie ndisupportaga ungumania hari andi onari na teo migunda ndaigwa wa Mbugu to ndiramuiguira very faint na kiuga ati ni wagurire mugunda we ni wakuiwo gutire mundu ungigura mugunda oi ni wakuiwo uguo ambe andike muno na amenye ati ni gwikagwo search na vengi igakuhe mbeca ciayo ni kuona ati hari taito na taito ino neheanitwo ni thirikari na taito iyo ni genuine riu reke andu matige kwaria uhoro wa ungumania andu marie uhoro wa siasa ni siasa irahurwo na andu aria matasupportaga ungumania turi aingi muno tutingienda no tutingienda ningi uteti utukanio na ungumania mundu akorwo ni uteti arahura ni auge ni uteti ndirahura wejeni wake haradi kwendete ni undu utarie ni undu wikite ni undu thiaga na guku ni undu monagwo na ngania muceraga na ngania uguo no guo ingiuga tondu handu hau ni hararehe kihingici mundu gwitwo Gachuri andu aria mari bunge riu ndiwe mari ko 2004 riu aria marauga ati ni kuri ungumani urarinduririo wa 2004 riu iyo ni history tukubatara guthoma ni gwathietwo igoti-ini kana gutiathietwo kana gwathire atia tondu uhoro uturite oguo miaka mingi ugacoka ukarindurio ukerwo ni ukuohwo kioho kiria kinene muno kiri kiohanwo bururi uyu ati ni hindi ukuohwo riu reke ngwire siasa iria iri iguru ni ya kuninana na ni turamiona na reke ngwire Gachuri riu gutiri mu Kenya muritu gutiri mu Kenya utaramenya siasa ikihurwo na uteti ukihurwo na ungumani ukirwo naguo haya orero hau Mheshimiwa Ngunjiri wa Mbugu ni njue no waigua uria Jane arakiuga maundu megie nderetio ya ungumania na kaingi nyonaga hahutio ungumania ukaigwa kiuria gio teti ni gioka ndiura kiroreire nderetio ya Mheshimiwa mwenzenu ugwitwo John Waluke na njira iriku na hau Mheshimiwa Jane arauga ati ni hindi uteti uingiritio thiini wa bara ya ungumania Gachuri ni tukwenda twambe tumenye undu umwe ungumania ni uici by ateti ni mundu wa kawaida angeia ri tutiwitaga ungumania tumwitaga muici ni njitikitie na ni muthuri ungi wanjirire ati ukikaigwa handu haracirwo horo wa cira wa corruption cira wa ungumania
umenye hena mundu munene hau uyete mbeca cia muingi tutienda kumwita muici koguo tukaiga ni ungumania kana tukaiga ni corruption tukageria gutheria ritwa ria uici nigetha tutikamwite muici na uhoro wa mani ati ungumania ni uici ungirora ta cira uyu na no nyende kwira mheshimiwa Jane uyu ni cira wanjirie tene muno ti hindi wanjirie tene muno na ni ukoretwo ho igoti-ini miaka mingi ni hindi uratuirwo kiria kirario horo wakio ti hena mbeca ciairwo cia arimi ciagio ni gukorwo cikiriha arimi na riu ri kana uria mheshimiwa Waluke in fact na mheshimiwa Waluke ni ndimui ni vice chairman wa committee itu ya security actually kana tuire vice chairman wa committee itu ya security na niwe ucio uratwarirwo igoti-ini na arathitangwo na aratwirwo kuingira uteti haha no nginya haingire uteti ni undu hingo ciothe mundu anginyitwo gutiegaga mundu uretetera na ni ndaigua gugituika ona governor wa Kirinyaga ni areteteire na roigo ria roigire no umenye tiwe uratuire ati ndari na cira Waluke na kiarari igoti na aretetera arauga ni ageririe guteithia Moi hindi yari yaku na ni enda kuiguirwo tha ni undu wa guteithia Moi hindi yaku ucio niguo teti ucio niguo areteteire arageria guteteria na njira yo mundu wothe angituirwo kana mundu wothe angituirwo na mahitia kana atukorwo ni atwirwo igoti-ini no nginya agetetera kiria twego ni kuria ni riri uma na kihoto kiha he mbeca ciairwo he mundu aire mbeca cia muingi turerwo ni ng'ania ni atuirwo tuone ni thina wakwa na cira uyu wa Waluke ni ati I am nearly 100% sure wiki ino turathie Waluke ni agucoka igoti-ini na ni agutwara appeal na igoti judiciary no itu no ni weremetwo ni kurwa na ungumania view no iku overturn either decision iyo kana emuhe option ati uyu aratuireirwo twambe turugamie na ndirauga tiguo kwagiriire tondu ucio niguo watho witu no tukirwa na ungumania thina uria tukoretwo naguo munene ni kuingiria uteti gutwikaga ati ehe ng'ania aranyitwo ni undu akoragwo na ng'ania na ngoiga atiri mundu uyu kuratwika niwe uratuma andu ake ni andu ake maranyitwo ni undu wake ri ari andu aingi muno how come no amwe maranyitwo undu angikoni kuigirirwo mundu araigirirwo ri mangiraigirirwo the o mundu angiragirwo nyumba akaigirirwo agatwarwo igoti-ini kuri na aria maranyitwo na kuri na aria mataranyitwo no the makoragwo mwena ucio koguo no nginya twambe tweherie horo ya gutwikaga ati ng'ania anyitwo ni undu ena ng'ania tutirateithia cira wa ungumania tugika uguo nitakuga ati brother yaku kana mundu mutweno nake agitwika ni anjiro na wici ri ukwanjia kuga anyitwo na wici ni brother yaku tarau ni ndegikorwo na mundu witu anyitwo ni muici no nyanjie kuga ati aratwikire aranyitirwo ni undu ni ndirahurwo ni andu aria mendaga giti kia Nyeri ungithie uge uguo ri ni guthekererwo na ni tukwenja ta Kenya muteti arugama kuga ati ng'ania aranyitirwo ni undu ena ng'ania tukamuthekerera o uria tungithekerera mundu wa kawaida okete kuga ati we aranyitirwo aiyete marigo no aranyitirwo ati ni undu ni brother ya ng'ania na mundu ucio ni macida na uteti mundu aiya kindu tugacirana kiki kirairwo tukamba kuria atiri he mugunda wiyetwo he mbeca cia muingi cietwo agiko hena kindu kiyetwo ri tutucire na cira ucio tutige gwitikira ateti maingirio uteti ni undu ateti niguo twikaga ithe wira witu ni kuruta wira wa uteti ndegiona brother yakwa kana mundu twiro nake akinyitwo ri ni ngwanjia kuga na ng'ania rorio ni undu ni witu ni undu ngoragwo mwena fulani no ithuĩ ta andu aya ngia kawaida tutari ateti ri tutigetikire gukuo meciria ni ateti turore haria kihoto kiri tuone kana he kindu kiyetwo cira uyu wa Waluke twego niko tukiuria he kindu kiairwo agiko he kindu kiairwo ri riu twagirwo ni ku make sure mundu uria waire ri ni uyu uranyitirwo ri kana ni mundu ungi uyu uratwika ni kuigirirwo araigirirwo ri araigirirwo arutirwo ku nigetha igirirwo ati atuke niwe waire uno nginya ukorwo na aigirirwo uyu na ti Ngũnjiri kana Jane kana mundu ungi niki gatumirwo uyu atuke niwe waigiririrwo agiko ni kuigirirwo araigirirwo horero hau reke ngurie mheshimiwa Jane kiuria giki ndereti ino tondu ndaigua waiga ina maundu moteti hihi gitama giki kirakiarirwo kiragituika ni kia mwaka wa 2020
kiuria kia ungumania nĩ gĩgakorwo gĩkiuga no ũgatongoria na no ũtagatongoria gĩtĩ gĩkĩ tũrorete gĩa president mwaka wa 2022. Ngwamba kwamba gũcokeria Wambũgũ hanini ndamuigua faintly agĩkĩũria kana kũrĩ mbeca ciairwo. Ũmũnjũrĩrie tondũ ndiramuigua wega kana NYS 1 nĩ kũrĩ mbeca ciorire kana nĩ kwarĩ NYS 2 kana nĩ kũrĩ mbeca ciorire kana ũguo andũ a Kĩrĩnyaga maraugire kũrĩ mbeca ciorire kana ndeto icio governor araheanire cia BBI kana nĩ ũteti. Rĩu nikio ndeto ici itangĩarĩrĩka tondũ rĩu harĩ ũteti ũroka urauga wa kwarĩra gĩtama na rĩu ũcio ũra support BBI ndangĩamba kũhutio tondũ ĩkĩrĩ o mũtaratara-inĩ. Ũyũ nake ũtaramenyeka kana nĩ aga support BBI na nĩ kũrĩ acira arĩ naguo wa 2004 nake ambe atuĩrwo nĩgetha ambehere barabara. Rĩu nĩ gũcengana kũracengana. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ, gũtirĩ mbara ya ungumania ĩrarũo nayo. Akorwo Kĩrĩnyaga andũ a Kĩrĩnyaga marĩtie andũ magwĩtwo MCAs marutĩte wĩra wao no koneka ugakinywo Senate gũkerwo gũgũthio plenary kana gũgũthio committee onoguo ũteti wĩre wa Mbũgũ no tũĩ ũrĩa ũthiaga. Koguo rĩ andũ rĩu nĩ matige kwĩhithanĩra. Akorwo nĩ siasa ĩrahũrwo nĩ kĩhũrwo andũ mahũre ũrĩa moĩ. No ũtige kwĩhitha atĩ nĩ mbara ya ungumania tondũ nĩ kũrĩ mũndũ ũrenda gũthũkia ũtũkagĩrie toro twakomire tene 2004 nĩ wamenya nĩrĩo ndacavaga mwaka wa kerĩ mbunge mbunge ya kenda hĩndĩ ĩyo nĩ tene mũno. Haha nĩ haiyĩtwo na to macira macio merĩ o gũkĩte o gũtukire gũtirĩ handũ tũtaraigua ungumania. No ũhoro ũcio ũratwarwo kũringana na we wĩũ na umĩte kũ na ugaga atĩa na waragia atĩa na ũsapotaga ũ. Koguo nĩ kwarĩra ũguo ũraugaga wa Gachuri. Na reke ngũrie Mheshimiwa Jane tondũ ungumania nĩ ungumania. Kũrĩ ungumania mwega nĩ ũndũ wa ũteti na ungumania mũũru nĩ ũndũ wa ũteti. Ungumania nĩ ungumania korwo ũratuĩrio na kĩhoto atĩ niĩ Gachuri ndaiya kanyamũ ka mũingĩ na ndoneka nĩ njiĩte nĩ njirithio na ndwarwo kũrĩa andũ arĩa angĩ matwaragwo. No ndikaiye nduĩke niĩ ndĩ wa gũthathaywo tondũ niĩ nĩ tũyaine na Gachuri. Okay, haya Mheshimiwa Ngũnjiri reke ngũrie oro kĩũria kĩu ndoria Mheshimiwa Jane. Kĩũria gĩkĩ kĩa rĩrĩ kwĩna maũndũ marerĩkana kũrĩ na gũthambania rĩu gĩtwa sanitization kũrĩ na gũthambania okorwo rĩ mwena ũyũ ũgathambio okorwo rĩ mwena ũyũ ũgagĩtwarithio mahenya. Hihi hena ũndũ wa mũthemba ũcio ũkĩrora we mwenyewe na no ũhotomie mbara ĩno ya kũrũa na ungumania ĩrĩa mũtongoria wa bũrũri aragia ũhoro wayo kaingĩ na kaingĩ na kaingĩ? Gachuri niĩ ndĩngĩenda kuga atĩrĩ ndĩngĩenda mbara ya ungumania ĩrũo nayo na njĩra ciothe. Angĩkorwo ũkũnyitwo na ungumania nĩ ũndũ wĩ mwena mũũru nĩ ũtikũigĩrĩrwo raigĩrĩrwo nyitwo nĩ ũndũ kahinda kau kangĩ rĩ nĩ thirikari ndĩgũtũra ĩno ĩwe ĩngĩ nayo ĩgoka rĩ nĩ kanyitaya nao maraiya mwena ũyũ ũngĩ. Twĩcirie tarĩu waluke rĩ angĩkorwo nĩ ũhoro wa ma kesi ĩno incident ĩno ya happen 2004 rĩ ĩratekire mĩaka 17. Tokorwo hĩndĩ ĩyo maũndũ macio magĩkwo arĩ mwena ũrĩa wagĩrĩire wa thirikari. Rĩu rĩ thirikari nĩ ĩrakĩmũgarũrũkire. Twĩ hamwe. We niĩ harĩa ndĩ mũndũ wothe wĩna ungumania arũmĩrĩrwo as long as gũtirĩ mũndũ ũraigĩrĩrwo. Ndũgatuĩke atĩ we ũkuga atĩ ndũkanyitwo nĩ ũndũ ũranyitwo nĩ ũndũ wĩ mwena ũrĩa mũũru
wa thirikari na mundu ungi wina ungumania we mwena mwega wa thirikari ndaranyitwo twambe tukunyite we nundu ni ungumania wikite uyu uratuika ndaranyitwo nundu mwena mwega wa thirikari nundu thirikari ndigutura imwe he muthenya thirikari iyo igacenjia nwe mahitie matithiete kundu onake ni akanyitwo tutige gwiciragia ati mbere ya unyite muici uyu ri no nginya unyite kinya uri ungi muici oneka handu akanyitwo kana aranyitirwo ni undu wa kuigire ni undu wa gutwika ati uteti wake ni muru nitumunyite angikonia yete indo cia muingi niguo Wanjiku angenda ndangenda gutwika ati muici uyu atiganwo nake ni undu muici uyu ngindanyititwo ici cironekeria ri whatever the reason ciatumire cioneke ni ciambe cicokerio muingi tutigwo na cira wa uyu ungi nake uratwika ni wa mwena wa thirikari ri ndananyitwo twanjie gwiciria haya ona akenda thiete kuraihu undu agikorwo miaka 17 muno akorwo ri hena message ratumwo ndugeciria ati ni undu umuthi wi thirikari-ini ati ni undu umuthi wina network kana access ya thirikari no uiye ni undu waluke cira waluke ratuonia atiri thutha wa miaka 17 tariu umuthi hena andu maroiga kuri andu maronio uru ni undu thirikari ndiramenda miaka 17 igiuka ri tutiyo thirikari gakorwo hana atia koguo mundu raia riu agituaga atia raia ni undu we mwena-ini wa thirikari aririkanage kuri muthenya thirikari ino itagakorwo ho gwakona thirikari ya muthemba ungi nikio ni ndiroiga ni tunyite mundu wothe uraia indo cia muingi as long as ni ayite indo cia muingi as long as tikuigirirwo araigirirwo angikorwo muthe thirikari ni rareka tunyite aria maiyaga thirikari-ini iria matangiahutirio nitumanyite ona aria maraia thirikari-ini ino magiciga matingihutio ri ona o muthenya wao ni ugakinya na ni makanyitwo tutigatuike ati tukureka indo cia muingi cinyara citumirwo uru kana cio kana cikuo tukiugaga ati aca mutikanyite mundu nundu agiko mutikunyita uyu ona uyu mutikanyite urio kunyitwo ni anyitwo muthi ucio watigwo ni akanyitwo rucio Mheshimiwa Ngorio kiuria kigioro karaini-ini oro kau hihi na meciria maku ni ukuona ta ndereti ya ungumania igathutukania nu gacagurwo na nu utagacagurwo githurano turorete kwari uhoro wa madiui no tucenjire hena watho turageria kuhitukia wakuga ati angikorwo wina case we convicted kana angikorwo wina cira ni wonetwo we guilty ndungirugama tungihota kuhitukia watho ucio tutwike ni twahitukia watho ati mundu wothe unyitetwo na indo ciene indo cia muingi ndagirwo ni kurugama giti gia gutongoria muingi no ndereti ino ya ungumania no icenjie siasa cia 2022 okay tungirega gukinya hau ndigacenjie undu nundu riu ri thina uria tukoragwo naguo munene ni ati mundu athia akaiya indo cia muingi agoka agaturehera kanitha agoka agaturehera matura-ini ithue tugetikira kuheo indo icio tugioneka ta turateithie muno na toko indo icio no citu cireirwo ni tugubatara na ithue ta Wanjiku tukinye handu twetikire aca ona ithue twi part of the process ya ungumania nundu angikorwo mundu arathia angikorwo nguthie njie mbeca cia CDF njoke ngurehere 10,000 harambe na nundu wa kurehera mbeca icio toko ndeire milioni 1 ndathie ndoya makanitha 10 ndaheo kanitha 50 ndatumira nuthu milioni gwika uteti ndatigwo na nuthu milioni na ni undu wa uguo gutwike ni mukunjagura na ndi muramenya nama ni mbeca cia nyudire ire riu ri tungirwa na ungumania atia na njira iyo ni tugubatara na ithue ta Wanjiku twetikire mundu aiya mbeca cia muingi ithue tukamuonereria ori umuthe mundu angiya nguku yaku acoke athia thinje acoke akuhe kaguru rucoke wanjie kuga thengiu muno ni wandeithia muno umuthi ndingiakua ni ngaragu na nguku ino arakugaire ni yaku riu iyo niyo mitugo ira tuonaga na mbere igithi na mbere na ungumania twitikire na ithue ati ni turateithia ungumania uthi na mbere ni gwitikira kurehagirwo indo ni mundu tutaramenya kuria rutite mbeca icio umuthi gacuri ngirikia ni we mushara wakwa ndituge ni mbeca iria ciugaga no ni kindu documented ndingitwika ni ndathie harambe 2 mweri kana 3 ndaheana mbeca wongerera cigakinya milioni 10 ani we mushara wakwa ndukinyete milioni 1 ni tugubatara na ithu tukoria atiri mbeca ici ingi milioni 9 ri urarutire ku na ni undu wina nyumba wina ciana cirathie cukuru wina ngari urekira maguta no ni urahota gucokaniria milioni 10 ugathie ugatwara kanitha na ni wikaine mushara waku ni milioni 1 na andu aya mareherwo mbeca ici ni maraciitikira na magakuhoera na magakwigirira moko ukeuria atiri
ti ithuĩ tũrateithia andũ mathiĩ na mbere na ungumania na kuiya mbeca cia mũingĩ. Okay, mheshimiwa Jane ndĩrenda tũthiĩ break no tũtanathiĩ break ndona Karo akĩnengeria mũno rĩ ndika nĩ ũkwenda kũhutia hau Ngũnjiri wa Mbugũ araria ũhoro wa indo ciaku iria wĩ nacio igathũrimwo kũringana na kĩrĩa wĩ nakĩo na kĩrĩa ũkoragwo ũkĩamũkĩra thĩinĩ wa mũcara. Kũrĩ Ndama wa Mbũgũ akoretwo akĩgeria gũtindĩka ĩyo Ndama erwo nĩ twamĩmenyire tene Ndama ĩyo ya ungumania ya corruption rĩ nĩ tũmenyaga na kũrĩa akoragwo akĩmĩroria na nĩ akonfirm ũrĩa ndoiga atĩ we ũkwohwo ũkũrũmĩrĩrwo nĩ ũndũ thirikari ĩno ndĩrakwenda na nĩguo ngũrĩtie atĩrĩrĩ andũ a NYS 1 na 2 rĩ makohwo 17 years to come akorwo nĩ ungumania tũrakĩrũmĩrĩra waiya rĩu ũnyitwo rĩu na wohwo rĩu no ndũngĩrwo atĩrĩrĩ atĩ tondũ we nĩ wa supportaga thirikari ĩno rĩ rĩu we ũgaherithio nĩ wengĩ rĩu ĩyo policy ndiramĩmenya ona gũtuĩka we nĩ ngĩũĩ nĩ mũtheru tondũ mwena ũrĩa akoretwo agĩsupport kuma tene we nĩ ũĩ wa Mbũgũ akoretwo arĩ wa ODM kuma tene na niĩ nĩ twaragia na wa Mbũgũ na wa Mbũgũ nĩ ageragia nginya gũtũmobilize tũrĩ mbunge nĩgetha tuge President Uhuru na Ruto matingĩthurwo tondũ nĩ aici no rĩu tondũ nĩ arahũthĩka hau rĩ Ndama ĩyo yake mwĩre ndĩrarĩa ũmwĩre nĩ ndamwĩ ĩyo ndĩkũrĩa ya corruption tondũ rĩu nĩ tuonete ti corruption rĩu andũ merwo maitĩke kĩharo. Unfortunately kũrĩ na siasa high voltage politics ihinda rĩrĩa rĩtagĩrĩire rĩrĩa tũrerwo kwĩ mũrimũ rĩrĩa kũrĩ na COVID-19 no rĩu siasa ĩrĩ igũrũ biũ na kũroneka ĩno nĩyo kahinda karĩa kega ka mũndũ ũrĩa ũrenda gũthũkia ũrĩa ũngĩ nĩgetha tũikare nyũmba siasa ciĩkwo horeroro hau wona twacoka Ngũnjiri nĩ gũkorwo agĩcokia hau ndaigua niĩ wa Mbũgũ ana ni mobilized mbunge twacoka nĩ tũkũhe Ngũnjiri kanya kau nĩgetha nake acokie kĩũria kĩu ndaigua hutangio tũcoke mũthomere tweet ĩmwe ndona yandĩkwo nĩ mũndũ gwĩtwo Abdikadir Mohamed kahinda keho nĩwe warĩ mũndũ ũrĩa wa advisaga president maũndũ megiĩ gatiba na arĩ mbunge rĩrĩa gatiba ĩno ya mwaka wa 2010 yathondekirwo ndona akiuga atĩrĩrĩ maũndũ maya mĩaka ĩno ĩrĩ yũkĩte yahota kwanangĩka kana yũrĩre thĩ nĩ ũndũ wa maũndũ ma siasa na ũcenjia wa gatiba na tondũ BBI riboti yao yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩgĩũka gũkinyĩria mũico wa mweri ũyũ tũrĩ kũrathiĩ atĩa reke twambe tũikĩrie